the maps and all that. Kamĩtĩ iria igũtabania gũbanga na kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa ũrĩa mĩbango ya gũbanga mĩthũbarĩ ĩrĩa ĩkuongererwo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ ĩbangĩtwo rĩu makĩrekererio nĩguo mĩhang'o ĩno kwanjĩrĩria. Ciama iria cirũgamagĩrĩra andũ acio professional acio nĩcio cirehaga mũndũ. Kerwo ũyũ arehwo nĩ Law Society of Kenya, ũyũ arehwo nĩ Engineers Board, ũyũ arehwo nĩ aya angĩ. Rĩu governor agacoka akarehe mũndũ ũmwe tu wa kũrũgamĩrĩra itũra. Na koguo mũtaratara ũcio ndũngĩteng'erio nĩ mũndũ kũringana na ũrĩa mũndũ areciria. Kaũntĩ ya Kiambu ĩkũgunĩka na gũkorwo na mĩthũbarĩ 13 nayo taũni ya Thika gũtuo mũciĩ mũnene, ũndũ ũrĩa aikari a icigo ciothe cia ũmbunge kaũntĩ-inĩ ĩno mekũgunĩka na kũgacĩrithio kwa motungata. Ona twarĩkia gũthondeka municipality ici twathondeka rĩ na city rĩ, no gataũni ko Kenya harĩa andũ marĩakaga nyũmba cia kũnyitana kana cia gũkuhanĩrĩria nĩ nginya ha spatial planning. Kũringana na gavana wa Kiambu Kĩmani wa Matangi, muoroto nĩ kũgayania mĩtaratara ĩno wega nĩguo gũtigĩrĩra icigo ici nĩ ciagayanwo na waragania na mĩbango ya ũrĩmi na waki wa iganda na cikaro cia mũingĩ yathingatithio. Twarĩkia gũthondeka municipality icio harĩ ũgai wa mbeca, World Bank makĩgaya mbeca iria maheanaga cia gũteithia macity, kwĩna ũhotekeku atĩ mbeca icio cingĩheanwo no tũteithĩke nĩcio, na mũno makĩria mbeca icio tũngĩheo cia municipality ciothe mbeca icio nĩ gũteithia andũ a Kiambu. Ona ingĩaga mbeca ituĩke itigũka mwaka ũyũ kana iciũke mwaka ũrĩkũ rĩ, twĩna municipality rĩ, nĩ kuuga atĩ onaguo services nĩ ciakinyĩrĩra andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũingĩ ũgĩtũgĩria mũbango ũyũ kuona rĩu mĩtaratara ya ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua, waki wa barabara na mĩbango ya ũrĩa maĩ ma gĩko marĩteagwo nĩ kũgacĩrithio kuma kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mĩthũbarĩ ĩno kuma kũrĩ bengi ya thĩ, na ũrĩa thirikari ya kaũntĩ ĩgũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Rĩu tũkĩbanga rĩ tũtirĩbangaga nĩ Gĩthũrai, tũrĩkĩbangaga nĩ municipality ya Gĩthũrai, na aikari a kũu mena right ya kũdemand services. Indo ta lighting, security ka improve, ona tũgahota gũ-control ũrĩa municipals kana ũrĩa mĩbangĩrĩre ya taũni ĩhana, na benefit ĩyo yũkaga nĩgetha andũ makahota kũbangwo wega, nĩgetha ũgakora gũtirĩ na andũ maũndũ maratukana, maũndũ nĩ mabangĩrwo wega in these towns. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.